Doshia mwenye ni jitagwo Charity Waruino aka Celeb kuma kule kwa KDM and our CEO Jeremy Damalis. Thank you mono Charity Waruino. Dakika mwe. Mudamuthaitha. Hamare Tony Gabriel Kimani tutakabira na Jubilee Insurance Company okoro yomira da education cover na kana insurance ya gari Jubilee Insurance. Asante ni mukumuna. Bwana asifiwe. Amen. Murega nene njetagwo DJ Soniem and gathe omuthe kaikarite kurai nekarega gukara introduction. Thank you DJ Soniem. Urega inyuothe muno murega rĩngĩ njĩtagwo Mũcaria wa Njikũ tucemanagia kũrĩa ceceni-inĩ ya Wega TV o mũthenya wa Jumatano na Aramithi ndegenye turutĩte wĩra mũno nake gwĩ kũndũ twathiaga nginya magũrũ kĩambĩrĩria Mr. Wonderful na nĩ angenie mũno nĩ agĩcetera example na nĩngĩrĩ o hau rathimũ mũno Mwathani agocwo kuma kwa Muthingi TV Monday to Friday thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na kwa mobile spares. Asante sana. Ndio dakika mwe. Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Njeri wa Mbiru na Jesu ni mwathani na muhonoki wa ngoro kuma kwa Muthingi TV tabarĩra ni yakwa bararia kumagia thaa 2 nginyagia thaa 7 oro muthenya wa Sunday. Asante sana. Yakumio wiki. Gatoa Njikũ wake nuthio tunyitanagira kũrĩa Kameme TV tabarĩra ya thaa 10 nginya thinacara etagwo Rĩrĩmbũka. Asante sana. God bless you. Sasa murega. Muno. Wangari wa Macharia Kameme TV kurekereria kodi. Thank you Wangari ya kurathime. Murega. Wajiro wa Waya Kameme TV mugithi umuthi. Wajiro wa Waya wa kigwa. Murega ndio nĩ miano pitakala ide twa harĩa YouTube na nĩriki hau ũguo nĩki hau sawa. Yes ni njĩtagwo Mũrĩ wa Kĩbirũ kuma Kĩrĩnyaga ndutaga wĩra kũrĩa Embu station yetagwo Mwendani FM kana ngũmũraene ni mũmoku mũno Kĩrĩnyaga. Murega ndoito murega rĩngĩ niĩ nĩ njĩtagwo Rigiji nĩrĩa ndarĩ mũmbunge wanyu no nĩ ndamutigire rĩu nĩ niĩ deputy president njĩtagwo Mr. KK Mũnyathai mũno. Mwathani agocwo ihara njĩtagwo Simon Kang'ere Radio Africa ndũgamĩrĩire wendia wa thirikari. Thank you. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Jelvin Wanyoike. Andũ yara murega njĩtagwo Mũthendi Ngũkũ Njĩthĩ na gũkũ ndokĩte iyo mũrĩ andũ wega mũno. Mwathani arogocwo niĩ nani njĩtagwo Rispa Alice gatha ya gũkena ndakoragwo Gũkena FM no andũ a ihara na ndegenye ndamũhoya tũikie mahoya igũrũ Karangũ wa Mũraya atuĩke my boss tondũ thaa ici ndirĩ wĩra nyingĩre Ithaga TV. God bless. Mwathani agocwo njĩtagwo Charity Mũrĩithi kana Taabu Bi Matatizo wa Mathĩna. Asante. Gai. Jesu akumio na njĩtagwo MC Kim Kadadi tusomanagia Kadadi live mathande ya de. Asante. Jesu agocwo nipetagwo MC Mũyahudi kuma Embu nĩ mũkũri ũrĩa mũkia na ekiremba comedian. Mwathani agocwo niĩ nani njĩtagwo Makorogoca Matakuaga mwanake minji mũtheni mwĩtĩi Njogi Ndũrĩka twakoragwo na ndegenye kũrĩa na Rumoro. Asante. Dakika imwe tu. Mwathani agocwo niĩ nĩ actagithĩte mũtumia wa ndegenye na ngoragwo thi wa Kai harĩa go TV-inĩ ya wa Mathĩte hau nĩguo ngoraga. Ona yule tukire muno kweli. Aya, dakika imwe tu. Kuma kaunti ya Nyĩrĩ itora rĩa ihara njĩtagwo Wanyoike wa Mũgũre. Thank you muno Wanyoike wa Mũgũre. DJ Giant 254 moto kama pasi Kameme TV. Asante sana. Murega inyuothe na ningagĩtĩka DJ Karizi wa Cocktail DJ na ndĩmera lazima kashike mũthenya wa mũthenya nĩ mũthenya wa Saturday nĩguo tuma haha rĩ mũtambo wa Kameme TV twĩna Wanjiru wa Waya cihanda thaa 4 nginya thaa 7 na cigana thaa 1 na nuthu Monday to Friday twĩna Wangari wa Macharia tabarĩra ya kũrekereria kodi naguo mũthenya wa Friday twĩna Kĩhenjo na Baby Top tabarĩra ya canjamũka Ngai amwende mũno na mũrathime. Asante. Mwathani agocwo andũ a Nyĩrĩ Mwathani agocwo rĩngĩ wĩra ũcio ũngĩ nĩ wagĩthĩ nĩ admin wa Kameme kabisa. Na njĩtagwo Juma wa Kariuki ngoragwo Kameme TV nĩ niĩ admin kũu na mĩtambo yothe ya Kameme TV. Asanteni sana. God bless you. Kabisa ndio mũrĩ andũ wega. Tũtoka master
kurubia kana moches Kameme TV kuma Monday ginya Friday kumiginya dinashara dino washweta kureremboka alafu kuma mothe tegede sio tuko au Milele FM nema kaboom nema kaboom Halo ni mwageitheka ucio tago thamberi comedy ni mundu uria mutungu kwa ona ndukanjuria cio ake mahana tetona ndiwe kaboom. Halo Marani aweso adakana tuna mwesawa kwamba kuga thengio ni undu wa ciari a Ndegenye hau mukinyetie ona Ndegenye oguo arekire nigacira aratume nginya aria tu mbere yake Ndegenye weha mwana kagire kihara na thari Marani aweso Ndegenye twacemanirie nake Ndegikuru TV the presenter okete atarirĩtwo agĩetha okorwo no ahingũrĩrwo mũrango athiĩ tu agĩithanie na thaa ici nĩwe watũreherwo kwa andũ aya othe bara ikahingwo mwathani akũhandĩre mbembe ndagano nĩ wa kũrekia mboco sawa na please gwĩracani arĩa angĩ tũndĩkie nĩ twethe Destiny Connectors Ndegenye ndũkanariganĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩengei na arĩa makũnyitĩrĩire guoko magũkinyia hau nĩguo he ithuĩ twambire gwaka rĩtwa we ũrakire gwaku kwanyu mũciĩ nĩguo na arĩ Ngai na wakũrathima na aciari acio mũkerereka mũciĩ kaĩ nĩguo wagũkũ nĩ gũkua ngũkũ igĩrĩ sasa Ngai mũrathima nĩ mwagerio nĩ mũmbi mwageirĩka nĩ ngorwo na mũtumia ũrĩa mbeca nyingĩ mũno TV-inĩ no nĩ wana wa mũcara God bless you Ngai nĩ mwega na inde ciothe harĩa ndwa ciothe mbona karangu no niĩ mũhĩnju no nĩ kũmenya atĩ mũromo wa matu-inĩ no warĩa ceke na no nĩ itarĩ mũtumia tondũ thiaga kwaria na airĩtu makarigwo kana nĩ wendo ndĩrenda kana nĩ irio niĩ nani njĩtagwo MC Gĩtoero ngoragwo thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV na Kameme FM ngoragwo ndĩ producer wa tabarĩra ĩtagwo Rĩrĩmbũka na njanjo ya Maninyari na no niĩ Njenga Ngai we mwe mũrathime na twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Ndegenye asante sana asante Thank you very much habari zenyu naitwa DJ Robzi na ukiangalia pale kuna DJ anatumia mbweto DJ Skyla tunasimamia Skyla Entertainment na tumekuja kufurahia Kenya Ndegenye amefanya cause ni role model wetu mbarikiwe asante sana They appreciate Reverend Ben Kenge. Thank you so much. Grabo thini wagitumba television Monday to Friday kwa beri ya thainya kinya tha mugwanja gokinyo kia kiroho every Saturday to mothio tuko ekero gama wega thainya show tuko twena his eminence Bishop Dr. JJ Gitahi nimumuonaga nimumwendete we mwene nikigena kia ogeda no bless you nitumikia tigie na kamero gaka ne todo karagu ni wajetekeria joe mwekyoyo kumunyita ugeni inyuothe mwerinya terekinya Dithemba kuria kwa Bishop JJ Gitahi nege kongwera miaka mugwanja ya umemerekia na kuruguria album yakwa njeru kona ate Ngai no acenjia muhuri wa nguo mama fua na mutwe mutangathi ni mugoka Reverend Ben ndakona ni ngakena wanguku ni ugoka na nguku nyingi andu makahuna. Then bless you. Asante sana. Tumahorero hiru wega.